Ndaraca-inĩ ya Itherũĩ barabara-inĩ ya kuma Maragwa gũthiĩ Keno niho mutino ũyũ ũhanĩkĩte mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa Jumatatũ. Ngari ĩyo tuma nayo kuma Keno tuoka tuma thutha wayo, rĩu yakinya nĩ breki ciarega yaringa mbathi ya JKUAT na thutha. Accident yambĩrĩria hau, andũ mambia gũkorwo na angĩ magũrũ nĩ maunĩkangu. Michael Gĩciri Ndwati ũrĩa nĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Mbũgua Maragwa arĩ mũthini cani-inĩ ĩno akuĩte hau akĩrĩkana nĩ riboti ya wandĩkithania wa Huduma Namba ekumĩte gũtwara kũrĩ anene ake Keno, gũkũ andũ 7 makĩgurara ũru na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ya Murang'a na Maragwa. Yangu ni kuhimiza madereva ya area hii waweze kuendesha mwendo ile inatakikana, hasa magari ya abiria, kwa sababu kama hii ajali kulingana na maoni yetu yale tunaona ilikuwa ina mwendo wa kasi zaidi. Head Gĩciri wa Iragi ni ndirakora araganĩte haha, niĩ ndaigua ta ngũgwa thĩ, ndona ngari yagonyetwo, ndakĩra Ngai no magatoni yake nĩ mwathani, niĩ ndakĩrĩra hau. No nyendie kwĩra andũ angĩnda ndĩmere poleni sana, tondũ agũtigwo nĩ mũndũ tũrendete, mũndũ arutĩte wĩra wega mĩaka mĩingĩ, mũndũ tũrarĩ na imani nake nĩ ũndũ wa wĩra wake, na mũndũ ũrendetwo nĩ mũndũ wothe nĩ ũndũ ũrĩa arutĩire wĩra mĩaka ĩyo yothe. Kũringana na ahũthĩri na aikari hakuhĩ na barabara ĩno, maugĩte ũyũ ti mũtino wa mbere na rĩu marenda ĩkĩrwo bumps. Kwanja nĩ black spot mũno tondũ wa mũikũrũko, tũngĩhoya onokorwo nĩ bump ĩngĩkĩrwo no ĩteithĩrĩrie mũno, tondũ for the second ona harĩa mbere bado wiki ĩyo ĩrarĩ mbathi na rori ciaringanĩte na Nissan bado ya Kĩgumo bado ciaringanĩte o hau. Akorwo nĩ borithi cia traffic, handũ ha kũrora ngari ũrĩa cirakorwo cigĩthiĩ maita maingĩ no marakorwo magĩconcentrate na ũhoro wa ciringi 50, which is so regrettable. Andũ magĩtuĩka nĩ gũkua marakua for nothing. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra akĩgathĩrĩria mũnini ũyũ wa cibũ nĩ wĩrutĩri wake wĩra-inĩ wa thirikari na kuga thirikari ĩna mũbango wa kwararamia barabara ĩno. Ũguo no nyende kũria andũ arĩa othe mageragĩra barabara ĩno no wega ku observe handũ haha nigetha mũndũ agagĩikũrũka na speed ĩrĩa yagĩrĩire na speed angĩhota gũ control in case ya eventuality ya mũthemba wothe ĩngĩtuĩka ya kumĩra. Ũyũ ti mũtino wa mbere kũhanĩka haha na rĩu ahũthĩri a barabara ĩno marenda ĩkĩrwo mĩhĩnga. Ngĩribotera Inooro TV kuma haha Itherũĩ barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.